kwa Jesu nitugacemania kuo iguru kwa Jesu nitugacemania kuo. Ni igongona ria mathiko ma kuhurukia Brian Kimani wa ukuru wa miaka 14 uria urakoretwo ahingiritwo thibitari-ini wa Gertrudes ona thutha wa kuhuruka kwa ihinda ria mieri 3 mihituku. Kuringana na family yake, kuma kurwara kuhuruka na kuhingirwo thibitari-ini kwa Brian kurio ekoretwo iri thabari ndaya na yake hana kinyaririko. Na riu he handu hakinyire tukiremano na Gertrude pio. Riu ni ngemera riu ni ndakinywo ni muico. Tukandikanira marua tukamacokeria. No riu kuri mweri 2 niguo matutumire marua magitura matwe 14 days tugire mwiri na ngigita andu anini ngikemo tukirora marua mau na itogicokire mweri 14 ya kinya na ithu tukimera twire dia ikorwo twina condition na hihi kana ne magituhereirie thiru citu tina thina kugira mwiri. Na thengia wa thibitari no kwandikira family ya Brian marua makimuria moe mwiri wa mwana wao. Family no yugite thibitari ni metete giikaro mweri 29 guku makihoya thibitari kumehereria thiri uria maranduraga wa makiria ma milioni 11. No ni kuri na mucemanio wagiro kuringana na twagiro gucoka mweri 22 tukiaria hiyo horo wa mbeca tukumenya kana ni gutoria matuhereirie mbeca kana thiri ukirio ho. No riu gwiciria horo kagia njira kuma mweri 29 matuhererie murigo ucio ungi wa mbeca icio na nigetha family ino ya Njoroge na nyina wa Brian mahote kuhuruka na thayu. Ni igongona-ini riri Bishop Charles Muturi wa kanitha wa ACK oritie thirikari gwikirira murimu wa cancer toria ikireire hari gutamba kwa murimu wa COVID-19. Oria thirikari irekirira ndeto cia COVID na cio ndeto cia andu aria arwaru murimu wa cancer ciikirirwo guo to ni tui cancer ni murimu very expensive na kwa makiria kwi mundu wa kawaida ona mundu tari wa kawaida kuhuthira milioni 30 ni mbeca nyingi muno. Na riu koguo riu ni rihoya ritu. Muturi athiete na mbere na kuria thirikari kuingirira na guteithiriria andu aria miri ya endwa ao ihingiritwo thibitari-ini ni undu wa kuremwo ni kuriha marihi ma thibitari na oho kuria thibitari kwaga kuhingagira miri ya akuo. Ngihoya thibitari ciothe ciririze miri ya andu aria mahingiriirie na thirikari angikorwo miri no irihirwo ona thirikari ikimirihire tondu ithuothe ni tukirega igoti na twina haki ya gwikwo maundu macio ni thirikari. Guthikwo kwa Brian Kimani ni kiambiriria kia family no kuhonia kironda kiria iratuire nakio kwa ihinda ria makiria ma mieri 3 ya mwiri wake kuhingirwo thibitari-ini na uguo miturire yao ya gucokereria ta hau kabere-ini angikorwo thibitari ni ukweheria thiri uria maratuire naguo. Handu-ini ha Njata TV kuma gatwikira Ndenderu kaunti-ini ya Kiambu ngetwo Wacuka wa Kiarie.